Nĩ rũcinĩ tene thoko-inĩ ya Wangige ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Arĩ mũthĩ wa kana wa kiumia, mĩhang'o gũkũ yambagia o tene kuona nĩ mũthenya wa thoko. Tukerekeria ndurumeni itũ thoko-inĩ ĩno ya matumbĩ kũrĩa wendia na ũgũri ũrathiĩ na mbere. 1975 thoko ĩrĩa ĩharĩa ĩtarĩ yakwa twendagĩria nyeki-inĩ. Rĩu nĩngĩtwaranĩte nayo nginya rĩu ĩno. Matumbĩ maingĩ thoko-inĩ ĩno maumaga kaunti ya Kiambu, rĩrĩ na wagũri maumaga ituri ciothe cia bũrũri wa Kenya oro na nja ya bũrũri. Matumbĩ makwa ngũraga gũkũ ndũnyũ ya Wangige ngatwara Marindi Mombasa. Wahota gwĩciria itumbĩ no itumbĩ, no kũringana na Eunice Mugure, matumbĩ makoragwo magayanĩtio thĩinĩ wa grade ithatũ. Nĩ harĩ matumbĩ ma kwambĩrĩria tũrĩa tũceke biũ, na nĩ harĩ matumbĩ medium o ũrĩa ngũkũ ĩrathiĩ gĩtunguhagia, na mangĩ matungu biũ o ũrĩa ngũkũ ĩrathiĩ gĩkũraga. O ũguo marĩ ngũrani, noguo thogora wamo ũtariĩ. Matumbĩ mau maceke nĩ maroima 230, 220 hau ũguo. Namo mau medium nĩ maroima 260. Namo mau matungu biũ nĩ maroima 270 na 265. Gĩkũyũ augaga gĩthĩnjĩro gĩtiagaga thakame, no taguo thĩinĩ wa wendia wa matumbĩ kuona gũtiagaga matumbĩ megũkua. Twendagia matatũ kĩbaũ. Nĩ kũrĩ andũ arĩa mokaga makagũra bunjika na o mũndũ nĩ akĩũĩ kũrĩa athiaga kwenderia. Kũrĩ endia na agũri thũgũrĩ-inĩ ĩno, mathĩna makoragwo arĩ ngũrani. No ũkĩokore matumbĩ nĩ manyihire na thogora nĩ wahaica. Rĩu nĩwona rĩngĩ nake mũgũri ũrĩa wendagĩria kũrĩa Marindi nake thogora nĩ endaga kuongerera. Rĩu ũgakorwo na mathĩna ma gũkorwo atĩ ũngĩkaiganania balance nĩgetha wone kĩndũ no mũtigĩrie oro nake. Na irio iria cia ngũkũ itigũaga ona itumbĩ rĩagwa. Ithuĩ tũtũraga tũhatĩrĩirio nĩ irio. Tondũ kana nĩ magwa marũgamagĩrwo atĩa. Ona gũtuĩka onjoria aya nĩ makĩirwo handũ ha kwenderia matumbĩ mao, marĩ na ihoya rĩngĩ kũrĩ thirikari ya kaunti. Ũgĩa na handũ metwaragwo matũnyite rĩu tũrĩ arĩmi. Ngwĩciria no nĩ andũ aingĩ mũno mangĩarahũka mangĩũkĩra. Kwĩragwo gũtirĩ kĩega kiumaga hega, na nĩkĩo ona thengia ya moritũ marĩa matũnganaga namo, onjoria aya nĩ makenagĩra umithio ũrĩa monaga kuma wĩra-inĩ ũyũ. Kagũrũ karĩime gatihana ta karĩ mũhu, na nĩkĩo kũrĩ onjoria aya rĩrĩ nĩ itemi rĩmwe rĩa bata makoretwo magĩtema gwaka bũrũri, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ maigĩrĩra gĩa kũrĩa metha-inĩ ciao o hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Wangige, njĩtagwo Ngina kwa Wandurwa.